Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũtumaga thabarĩ ndaya nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. Ĩndĩ hamwe na mũhĩngo ũyũ wa thabarĩ ndaya, mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, aikari gũkũ matarĩirie ũkoretwo ũtekũmateithĩrĩria. Na kaba hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna NHIF nĩ yateithagia mũno, no rĩu SHA imekuwa ya kuharibu ya gũtũma andũ makorwo, yani hena limit ĩrĩa mũndũ aigĩirwo ĩrĩa ũgũtũmĩra mbeca icio. Imagine 900 bob, ũnjĩre si mũndũ ekũrũgamĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ outpatient 900 bob ni kitu kinini mno, haitoshi. Hiyo mambo ya hospitali imekuwa ngumu, kwa hivyo kama serikali inaweza tusaidia kwa njia moja ama nyingine tuweze kupata hii kama hiyo malipo ya ya SHA kwa urahisi, ingekuwa rahisi juu tunaweza kutibiwa kwa urahisi sana. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa KenSwed, morĩtie thirikari kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ nĩguo kwaura aingĩ mũrigo ũyũ. Tondũ ithuĩ organizations tũtingĩhota kũruta wĩra wa thirikari, ithuĩ no compliment effort ciao na tũtwa recommend thirikari nĩ maũndũ marĩa ageretie gwĩka, but kũrĩ ona mĩanya ĩkuo na nĩyo tũngĩhoya thirikari ĩtũnyitĩrĩre. Ithuĩ tũrageria gũ-compliment kana kũnyitanĩra nayo gũteithia harĩa twahota. Akũrũ makĩonekana gũkorwo marĩ atiganĩrie matũũra-inĩ, naguo ũrigiti wao ũgabatarania makĩria. Cash economy, kwa sababu watategemea kutoka kwa watoto wao ili waweze kuwapea maybe fedha ili waende hospitali. Kama watoto wao hawataweza kuwapea, watapea priority familia zao za karibu. Kwa hivyo tunaweza sema kama serikali inaweza toa hata like an insurance for the elderly ili waweze kupata hii matibabu. Hena gapu iho tondu tweta na event teno andu acio akuru ni waingi muno na wathikiriria mundu ndari na mumuteithia mucii. Koguo ni tucenjetie ndika ni unduire witu kana ni tradition citu kana ni culture citu, tugatuika so much individualistic tukakumainda acio akuru. Noguo andu a wendi mwega no ndimorie o haria mundu ari na kinya kinini we nakio ukahota kuona mundu ucio mukuru wi hau uka make sure ni uramucuthiriria kurora uria araire kana uria hana. Andu makiria ma 1,000 nio magunikite rungu rwa motungata maya na mirimo ta ya mahindi, maitho na cukari gatagati-ini ka aingĩ ikionekana kugumira aingĩ. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.